Icera ria President Uhuru Kenyatta ria guthurima uria mihango ya kwarahura reri ya kuuma Nairobi guthii Nanyuki iratwarithio na mbere ritigite atongoria thirikari-ini na kaunti ya Nyeri na Kimako kuona gutiri minister wa thirikari ukumumagaritie na kaunti ya Nyeri no mubunge wa kieni kanini kega mauma nake. Ona anake aya a NYS makurokete wira o ta mutugo matoe kwi mugeni ukumacerera. Ongera kwako. Ikinya riri rikionania urito uria President Kenyatta ekirire warahuri wa reri ino iri itakoretwo ikihuthika kwa ihinda ria miaka 15. Twacera kwanyu na twacokia ngatho ni mwatwamukira tiguo tugukite uguo ena bata wa kuona haria makinyitie wira uyu twamahire neguo anake aya tondu ni turenda kuga atiriri ino reri ni arutaga wira Njo ya thuri na atumia aria me haha ni maririkanaga hindi ya thiaga etiguo na turenda tumicokie. President Kenyatta augite ihinda riria yararirio kuhingurwo mweri wa gatandatu ndigutiririo kuona mibango yothe ni igitwo gutigirira ati ni ateithia arimi icigo ici. Mheshimiwa Rais amekuja ili aangalie kazi yake, aone kama reli inaendelea na soko kama inafanya nini, ama mnataka kuishi kwa hii mabada neguo ndo Chaka ni mwakire na mwakite mutateithitio ni mundu ni nyumu yake ile twiga ni turenda ona ithuĩ kuonania ati twina bata na inyuĩ na niho haha twarugama turenda gwaka station neguo nigetha ona inyuĩ mũkahicagĩrwo ha ati mũrĩthi yakũhaicĩra Kiganjo ona ego Kiganjo ti haraihu rĩ ona inyuĩ mwĩna haki ya gũkorwo na station yanyu haha mũkahicĩria mĩrigo yanyu haha abiria na arĩa marathiĩ maracoka Nairobi kana marathiĩ kũrĩa kũngĩ makahaicĩrwo haha neguo na nĩkĩo haha nĩ tũgwaka station. Na kuona waki wa reri ino ni uguthamia onjoria aingi thoko-ini ya Chaka, President Kenyatta ni eranire kwararamio gwa thoko iyo ikinya riria riguteithia gutigirira gutiri mwonjoria worira. Tondu ni turenda ona inyuĩ o uguo mweyakĩire rĩu na ithuĩ na thirikari tũmwakĩre mugĩe na handũ hanyu ha kwendagĩria indo cianyu mĩrigo yanyu na indo cianyu ciothe na nĩ njũĩ ĩno stage rĩu tũraka kũrĩkĩrĩria ndĩkũigana neguo no ndĩrenda kũmwĩra ni tukuongerera ingi neguo kinya andu ari othe mahuraga biashara haha ri o mundu one hari ariendagiria indo cia tiguo yeni uguo niguo turenda mubango uyu wa kwarahura reri no wambiririe mwaka wa 2017 kuria kwa iguthaniria ati county ithathatu iria reri no igutwikaniria cirute milioni 100 o county kigina kiria gitangĩiganire kurikia mubango ucio kuona o thirikari ingiarutire milioni 100 mbeca iria cingionganirio ciakinyaga milioni 600 na mubango wothe wabataraga ciringi bilioni 3. Koguo ni ndikwenda kwaria maingĩ umuthi gukite kurora wira kuangalia vile kazi inaendelea. Nataka ni asante sana my brother. Ruhonge rwa reri bururi-ini ruigite keheri-ini ciringi bilioni 1 kwarahura reri ino nayo thirikari nene ikaruta ciringi bilioni 2 niguo gukinyaniria mubango uyu. Wona yacokereria wira reri ino ya kuuma Nairobi guthii Nanyuki ikunyitithania kaunti cia Nairobi, Murang'a, Kiambu, Nyeri, Kirinyaga na Laikipia. President akoretwo agicukirwo gutirika gitaro gia gatagati wa bururi no mubango uyu wa kwarahura reri ungikinyanira Aikari icigo ici maya kwirahira matunda ma kura iria maikirie hindi ya githurano kia mwaka wa 2017 handu-ini ha Inooro TV njitagwo Kiama Kariuki.